Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩndakwaire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ atũhe tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrarora ũrĩa Ngai acokereirie Jona warĩ mũrakaru. Jona arakarĩte mũno tondũ athire kũhunjia marakara ma Ngai itũra rĩa Nineve na handũ ha Ngai kũnina andũ a Nineve ta ũrĩa ahunjĩirie, Ngai akĩmaiguĩra tha. Nĩ ũndũ wakorwo na matanya he ũndũ Ngai egwĩka no akaga gwĩka ũguo ageka ũndũ ũyũ. Nĩ mũndũ mwaganu mũno ũrona ũyũ kĩboko kĩrĩa ekũringwo nĩ Ngai ekũringwo kĩboko kĩmũrage. No ũndũ wa mũndũ ũcio kũringwo kĩboko kona nĩ arathimwo. Karakara ũkarigwo kaĩ Ngai akoragwo ahana atĩa? Ĩĩ ũguo nĩguo Jona ahanaga, kĩrakara mũno kinya akĩra Ngai ndĩigua ta ingĩoya mũkanda ndĩite, ndĩigua ta ingĩyũraga. Na nĩ tũronire kwĩyũraga ti mũbango wa Ngai harĩ mũndũ. Tafadhali ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, kwĩita ti mwendo wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai nĩwe wakũheire muoyo ũcio na no Ngai ũngĩũgĩra. Ndũrĩ na rũtha my brother na my sister ma kwĩruta muoyo. Na rĩrĩa weruta muoyo tũnganaga na marakara ma Ngai tondũ nĩ woragana. Na nĩ kũrĩ rĩathani riugaga atĩa? Ndũkanoragane. Ngai nĩwe wakũheire muoyo na ndũkanoge, nĩ akaũgĩra. Ĩĩ nĩ akaũgĩra. Angĩkorwo nĩ ũnogete ndũkamake, mahinda make ma kũgĩra no mareka atĩa? No mara no maroka. No angĩkorwo wĩ muoyo na nĩ ũranjigua tondũ wĩ muoyo nĩ kuonania hena ũndũ Ngai atarĩkĩtie na mũtũrĩre waku, ena mũbango, ena mweke wa gũgũcokereria, ũguo ndũgetĩkĩre kĩhunjio kĩa ngoma woe mũkanda wĩite. Mũthĩ rĩrĩa tuone kĩruru marakara-inĩ, rĩrĩa twarakara na twathiĩ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ atũheaga kĩhonio. Ngai ndatũtiganagĩria oro ũguo ĩ ta andũ matangĩteithĩka. Ngai nĩ atũheaga kĩhonio, na kĩhonio kĩa Ngai kũrĩ ithuĩ gĩũkaga na njĩra ya kĩruru. Nĩ kũrĩ kĩruru Ngai aheanaga ĩ gĩa kũhoreria ciana ciake rĩrĩa marĩ kĩ? Rĩrĩa marĩ marakara-inĩ. Na tũrathoma atĩrĩrĩ, kuma mũraini wa gatandatũ wa ibuku rĩa Jona atĩ nake Jehova Ngai akĩrehe rũngũ na agĩtũma rũtambe igũrũ rĩa hau Jona aarĩ nĩguo rũmũhe kĩĩruru kĩmũhumbĩre atige gũthĩnĩka, nake Jona agĩkenera rũngũ rũu mũno. Haleluya! No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, mũraini wa mũgwanja nĩguo aratwĩra, no rĩrĩ, kwarĩkia gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai akĩrehe kĩgunyũ gĩkĩrĩa rũũngũ rũu, nĩ ũndũ ũcio rũkĩhoha. Jona arakarĩte mũno na nĩ athiĩ aikara handũ thĩ one ũrĩa Ngai egwĩka. Ena option igĩrĩ, one Ngai akĩrehe akĩnina Nineve kana Ngai akĩmũraga. Tondũ nĩ arakarĩte mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai arenda gwĩka. No Ngai ndaninire Nineve na Ngai ndamũragire, amũheire rũngũ. Maita maingĩ rĩrĩa wĩ mũrakaru kana rĩrĩa ũraigua wĩ disappointed nĩ ũkinyĩte mũico waku wĩna mang'ũrĩ, Ngai nĩ akũheaga kĩndũ gĩa gũkũhoreria. Na tokorwo amwe aitũ twĩ handũ tũiguire Ngai nĩ atũ disappoint na maũndũ matinathiĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Ndĩ haha ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga kĩndũ gĩa gũkũhoreria. Ngai nĩ arakũhe kĩndũ gĩa gũgũ keep going. Ĩĩ, kinya mũbango wake wĩgiĩ mũtũrĩre waku ũkinye. Amwe aitũ twĩ rũngũ-inĩ, twĩ kĩruru-inĩ, riũa nĩ ihiũ mũno, nĩguo maandĩko maratwĩra. Jona athiĩ eyakĩra gacerota, nĩguo maandĩko maratwĩra, no Ngai nĩ amũhe rũngũ rwa overnight rwamũhumbĩra na agĩkena mũno. Ĩĩ, amwe aitũ twĩ in periods of temporal relief. Ĩĩ, mahinda ma, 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 ma Ngai atũhete kĩruru gĩa gũtũhumbĩra tondũ nĩ kũhiũ na maũndũ nĩ mathũku mũno na Ngai nĩ akũhumbĩrĩte. Amwe aitũ unfortunately tũhumbĩragwo na Ngai na tũtimenye. Kana tũrenda kuona ũndũ ũyũ ũtarĩ permanent, no nĩ ũndũ Ngai atũhe nĩgetha tũkĩrũke kuma gĩkĩro kĩmwe tũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ transition. Hau nĩho rĩ, na Ngai nĩ akũhete rũngũ. Ũguo rĩ, to marakara, tondũ wa gũkũrakaria, tondũ wa gũtũma ũigue ũru, Ngai nĩ akũhete relief. Nĩ relief ĩrĩkũ Ngai akũheaga rĩrĩa wĩ mũrakaru, rĩrĩa wĩ disappointed, rĩrĩa ũraigua wĩ thĩ biũ rĩ, korwo warora nĩ kũrĩ rũngũ Ngai aheaga ciana ciake. Tokorwo nĩ mũrata agoka akarũgama nawe agagũteithia gũkua ruo rũu. Tokorwo nĩ mũndũ agoka na kũu agakũrathima, agakwĩra kiugo gĩa gũkũmĩrĩria, agagũteithia gũkua ruo rũu, kana agakam marakara maku. Nĩ kũrĩ rũngũ Ngai aheaga ciana ciake rĩrĩa marakarĩte, rĩrĩa me disappointed, rĩrĩa maraigua ta maretetwo mũno nĩ down nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ rũngũ amaheaga. Nĩ kĩruru kĩrĩkũ Ngai akũhete na ndũrakĩona? Jona agĩkena mũno nĩ ũndũ wa kĩruru kĩrĩa aheirwo nĩ Ngai. Ageragia gwĩthondekera handũ tu ha kwĩyũa riũa, o tiga mwaki ũrĩa Ngai arĩ aitĩrĩrie Nineve, aca nĩ riũa areyũa na Ngai nĩ amũhe kĩruru. Na nĩ kũrĩ relief Ngai egũkũnengere. Ngai nĩ atũtũmagĩra relief rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa twĩ moritũ-inĩ, rĩrĩa tũraigua ta tũretete down, rĩrĩa tũraigua tũtararakara nĩ Ngai, nĩ atũheaga relief. Na nĩ wega Ngai angĩtũteithia tũhingũre maitho maitũ ma kĩroho na tuone relief ĩrĩa Ngai aratũtũmĩra. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ nĩ ũtũheaga relief rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ na rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Rĩrĩa Jona aiguaga ũru nĩ ũndũ waku kũhonokia Nineve, nĩ wamũheire rũngũ na rũkĩmũhe kĩruru. Teithia my brother na my sister mangĩhingũka maitho na ma recognize relief ĩrĩa ũramahe thĩinĩ wa mathĩna na moritũ marĩa marahĩtũkĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Hingũra maitho wone relief ĩrĩa Ngai aragũtũmĩra. Wĩ kĩrathimo na asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.